anumire kiara agicoka kinyita na haha thutha akimunyura njuiri. Mutumia wa miaka 49 kuma itura ria Githima mwena wa Gatuanyaga kaunti-ini ya Kiambu guikara na haha thutha wa kuhonoka gikuo ciarera kumana na haro ndito iria akoretwo agitungio ni muthuriwe. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga thirikari nĩ kuriukia iganda iria ciakuire o ũndũ ũmwe na thothaitĩ cia arĩmi. Aborithi gũikia ngono andũ atatũ mwena wa Mole gũkũ Nairobi magĩkuruhanio na gũthondeka njohi itakinyanĩirie ikĩro o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mĩhũri ya ngungo ya KRA. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Mutumia Ngatha, mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa araranĩria na Monica Thiambo ũrĩa nĩ mũcini njorua wa nyama Limuru kwambĩra.